Riri nderetie thiete na mbere na gwakiriria guku bururi-ini igie mwerekera wa githomo gitari marihi. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni mateterithitie bata wa ikiro cia githomo kugacirithio. Atongoria itu magituika dealers handu ha leaders matiko na bata na aria mamaikirie kura. So mbeca ciekuo ni atongoria itu matendaga guteithia na andu matendaga gwika uria meke kira mathurirwo meke. Nikio ukoraga cukuru ni ciatiganiirwo na education sector wakorwo ni yathire thi muno. Aciari thukuru-ini wa muthingi wa Thika Road Primary mwena wa Roysambu ari nio aica ikuhi kunyita mbaru riendekithia ria guturanirwo gwa kigina kia basari na kwerekerio githomo-ini gitari marihi. Ningahimiza tu waweze kushikana ndio watoto wetu waweze kupata kusoma juu unapata demo watoto wanakosa kusoma wanaweza kuwa chokora wanakuwa wezi. We have come to learn of this organization that has come to assist this school in terms of infrastructural development. When you look around, Thika Road Primary School has been left behind because in terms of development it is actually nil. Maritio hindi ya kwamukira uteithio wa indo cia mathomo thukuru-ini wao kuma kuri gikundi kia andu a wendi mwega kuona ikiro cia thukuru uyu ikoretwo iri cia giconoko. Mathondekera ya ceilings cia irathi cia guku Thika Road Primary irathukite muno iragwagira nginya ciana magithoma nitwamekirire ceilings irathi 8 nicio tugukite launch nigetha tumatigire nigetha menderee guthoma. Cukuru citu cia thirikari ni ciatiganiirio muno ona ici cia guku Nairobi ona ni njuru gukira ikorwo gicagi-ini. Floor cia guku ni thuku muno na tuguthi gwetha arata na andu a wendi mwega tuke tuthondeke tugeithie guteithia floors cigana ona cia irathi ci guku. Babu ni shule ilijengwa kitambo, unaona ceiling ilikuwa imeisha kabisa ikaharibika kabisa. Hapo ndipo Ndirango Foundation waliweza kututembelea na wakaona hiyo haja. Na tunawashukuru sana sababu tulishikana mikono na wakaweza kurekebisha ceiling ya madarasa 8. Kwa hivyo watoto wetu wako na furaha, walimu wako na furaha na pia wazazi vile mmeona siku ya leo wamefurahia hiyo kazi nzuri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Roysambu guku Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.